Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Mũbenje kwaria na kũhingũra ngoro yake na kerethera gĩtũmi kĩrĩa aumire kanitha wa bypass. Mũbenje augĩte ũũ, reke ndĩmwĩre, mũndũ ekanuthu aragia ciothe atekũmaka. Aragia ndeto ciothe atekũmaka. Mũbenje augĩte ũguo, gwĩ Sunday ĩmwe mũtumia yake nĩ mathire kanitha o kũrĩa bypass, na mathi kanitha hena gĩtĩ kĩrĩa aikarire, na aikarire gĩtĩ kĩu erirwo athece nja tondũ itĩ icio nĩ cia andũ specific. Yani mũtumia wa Mũbenje agĩconorithio kana she was embarrassed kanitha-inĩ he mũthuri wake eritwo ehere gĩtĩ-inĩ tondũ gĩtĩ kĩu gĩikagĩrwo nĩ andũ fulani. Na Mũbenje kĩrĩa arauga atĩrĩrĩ, atĩ gĩtĩ kĩu nĩ itĩ iria cigagĩrwo andũ arĩa me andũ arĩa mũhuko me thegethe, mena thegethe, cekeri, tũindo mũndũ wĩna tũindo. Hena gĩtĩ kĩrĩa athiaga agaikarĩra, no akorwo atarĩ na tũindo, thegethe, cekeri, mbeca citagwo atĩa, gĩtĩ kĩu ndũngĩikarĩra, na waikarĩra theca nja, thiĩ wĩikare hangĩ, reserved for the people with tũindo twao. Ĩno video ya Papasi Mũbenje. Ndiwa makiuga atĩrĩ, ũcio ndokaga kanitha na niĩ arenda tũnenje kanitha, mũtumia yakwa erirwo atĩrĩ, ũkĩrĩ gĩtĩ kĩu nĩ kĩa andũ fulani, ũkĩrĩ gĩtĩ nĩkigua ũru mũno kuma mũthenya ũcio I respect you, my dear. No, ndero ngũreke warie atĩ mũtumia wako ndero ngũreke warie, nĩ ndikwaria no nĩ ndingĩenda warie. Njĩra kana gũthikĩrĩria nĩ ngũtĩĩte Papasi. Nĩenda gĩbauda gwĩbauda ona niĩ the very day one ndarĩ bauda, ndarĩ kuo harĩa kũrĩa no rĩrĩa wagĩa na andũ mena mbeca wekĩrĩire mũtumia kama atĩrĩ, Papasi mũtumia Papasi tia mũcene eha itĩ-inĩ icio cina arĩa mena mbeca, cina ene icio weta kwanja Papasi tia mũcene. Ai mũcene ndũngiuga ũguo, nĩ ũrahĩtia. Aya nĩ maũndũ makĩo Papasi ya kugugu baba. Papasi ni maana tena mami hapo huko ndio Papasi ndio kwa kile na mchana. He ogwa negwa gũtaria andũ a Ngai. Reke ndĩmwĩre, when good friends becomes enemy, nĩ hakoragwo na thĩna mũnene mũno. When good friends becomes enemy, nĩ gũkoragwo na thĩna mũnene mũno. Ngĩoe thiri ciaku angĩkorwo nĩ hũmbũtaga kanuthu ngĩũĩ kũrĩa tũcĩra tũrĩa ũgeraga tuothe ngĩũĩ. So hingo mũrata waku egũtuĩka your enemy, nĩ harĩ thĩna. Mũbenje nĩ haririe, na ũguo nĩguo kũrĩ. Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa story ĩno niĩ ndĩrenda mũhe maoni manyu. Kwa sababu mimi sina maoni kabisa. Heni maoni manyu. No kĩũria ndĩroria,
niki kurathi na mbere koria bypass kanitha wa bypass niki kurathi na mbere hena kindu kiraubikitwo hena bomu iraubikitwo na ni tuthukite na hinya munene muno de modu meme kuya how long kuhorera last week yothe kaina wa bypass niguo trendete boss lady agiuka magikani iguru thecaja Papa Smofi jeni uyo nioka onokora ile kitu na ile kitu ni ile kitu ndukana he thirici yaku mani mundu uguthaga ile kitu neoga kumbura akaingira live oke kwaria ciothe TikTok live oke kwaria ciothe agikwa dressaga wathire ata kwa dress we so I'm asking niki kurathie na mbere tondu hena undu urathi na mbere hena kiria kirare kingi. Now we have known from the Mufija statement that kwina kirathi thiini wa kanitha ucio kwina kirathi akikoya ndu wa kirathi giki. What are you doing there, my friend? You're supposed to be there, not here in front, not in the VIP seats. Nitakwenda VIP, nitakwenda VIP na regular, kana VIP na regular. So wena toido VIP akoro dole hauna regular na ikio hii mutumia papasi akirirwo thecaja enda kwa regular enda kwa ligi yako wewe enda kwa ligi yako we tikwela. I think it's getting messy. Ai kwani anatukirigiro ru ni atia. Then by the end of it all moigwe bloggers ni nyue ati ni nyue ndeto ciumite kou moni horo abosire ndaumira ndonia bloggers magitajo ati anganio matambia ndeto angania ni marihitwo ndeto ciumite kou ugaigwa atiriri ru bloggers maigira ku maundu-ini maya ndeto ici ciukite na mundu ari kou kanitha ucio akaria no ngiro moigwe bloggers how now na nio uhoro umite kou na uhoro we kuma handu wario either wandikwo kana wario no jina ndu mangereact uhoro ndu ucio. And that's true. People must react on it. People will react on it. But from my point of view, kuna mahali ya kwenda vizuri. Hena handu hatathi hega hageirwo haroro hihi undu waripuka uguo ni twathi half time kana maundu meguka marituhite piu. Twenda twambe tuthi half time, twambe tuthi break hanini, twambe tuthi maundu maya makirituhire manehire, twambe tuthi break utanaripuka to ni kuthi no kuripuke ringi ngina handu askofu aiga comments tikwega horo apuliti vishi na guo ko gakio mwaki mambo imechemuka, maundu mamechemuka, things are getting messy bro. This is what it is, man. Oko ne kwa podcast moni manyuro iko nyue muno natia gamatine amrame. God bless you guys.